Theophilus TV, Murata wa Ngai. No muikarite okinya mukire minogamite yukaituruhi akimoragia uhoro umaga naku niundu matire mawenjera wega no ni Ngai wendaga kuruta nama ati ndareka mundu akoima na thutha. Thini wa mundu nakamenyeka ni kuga na gwika witikio tari meko cio ni muthaku no nginya wambe wikio cokio rutane waheirwo roho cio atuike kimuri itho cia ithwaka muguragiria ma mundu mothe mari na muthia ona makienjerwo muthiki uriku. Kimera no hari matuiro maria matuitwo sirote manitio jae no mumiui no Ngai akwo wenda kikaga twigwithie imbere ya Ngai witu twihureirie imuhu mwitio wage tumuthaithe tugiitaga maithori twehumbeire kunio nginya ikumire. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onae ni turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai neyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici iri na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church ni turagwikira free delivery o hari uriwe wagura mabuku maingi na thogora wa wholesale. Kuhoro makiria aranene na ithuĩ kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana utucerere kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akurathime na urore magukumia. Amen. Kiumia giki gia tariki 17 mweri uyu ithuothe turacemania kuria Shiro tukiringithia kigoco kinene na kiria tukurehagira o kiumia gia gatatu kia o mweri. O ta uria maandiko mathanite thiini wa mathaa 19 muraini wa 26 inyuothe muri anyiti ogeni amu maundu mothe mahotekekaga ni Ngai. Thiini wa igongona riri ni tukanyitanira na Theophilus Praise Team magitutongoria na nyimbo tumugosha Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Githiri atuihurire na aturute na njira ya kiugo kia Ngai mutura muoyo. Na ni hindi andu mekumenya na megutaukwo Ngai uria atwaragio horo wake uria atariĩ na uria hana. Na nĩ njetereire kuona uhoti wa Ngai uyu, nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai uyu tondu ndacenjagia kana akagaruru. Thi urute wira na uthukume na hinya na urehe thi na nĩ wohorwo na wira waku nĩ muohore uguo ruta wira urehe. Bwana asifiwe sana. Gutire kiama giguka ati kiurihirwo mathiri ni kiama kiria wira uria twaruta muthenya wa umuthi githi tutianengera Ngai mwene ithuĩ wira ndakirute wira ari we. Haleluya. Na ithuĩ twikire kio moko-ini maitu na turirikana kuriha ki ni kiumia giki kana Sunday no ya tariki 17 mweri uyu kuria Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo kwambiriria thaa 9 cia hwaini. Ndukanatire. Jehova nĩ gĩtheru kũrĩ irĩma ciothe na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Uhoti-inĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha no tugi na kũhonokania moko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ
kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Matũ maku Baba reke maigue gũthaithana gwitũ torĩa Sulaimani Jehova wĩ mwarĩkanĩire. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wa athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtirĩ ũtoĩ ona rwa kũnyarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Gũtungumania na gũtira wega. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie Baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩri, ririkana Baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga Baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga
ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwiroreri na murumiriri wa Theophilus Church na Theophilus TV tukuruboyagia tondu onaye nio turuboyagia riu no uhote kwamukira gikunjo kana kirikaniro githeru kia Ngai niyo Bible na thogora mubashirire wa wholesale o guku kanitha-ini wa Theophilus Church Njatha-ini. Irikaniro ici ire na size itiganite ona thiomi itiganite gwata ona cia ciana nyinyi niguo kurumbuya muhuko wakuwe murata wa Ngai. Oroho ithuĩ Theophilus Church nĩ tũragwĩkĩra free delivery o harĩ ũrĩwe wagũra mabuku maingĩ na thogora wa wholesale. Kuhoro makĩria aranĩria na ithuĩ kũgerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana ũtũcerere kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-ini Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ngai akũrathime na ũrore magũkumia. Amen. na ngakora amenyereirwo nĩ Mwathani na Jesu Kristo akangitĩra muno na ngakena muno nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wake. Mwikaribu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na twĩ live thĩinĩ wa studio-inĩ cia Theophilus TV mũrata wa Ngai. Oho tũkanyitanĩra nawe mwena-inĩ wa YouTube channel yakwa nĩ tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai. Na tutanaingĩra ũndũ-inĩ ona ũrĩkũ, ariũ na aarĩ ithe witũ, rekei tũcokie ngatho. Ngai nĩ twakwĩnyihĩria mũno, Ngai nĩ twakwambararia mũno nĩ tondũ wa tha ciaku ona nĩ tondũ wa hinya waku. Nĩ thengiũ we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, ona nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũtheru. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Nĩ thengiũ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwaragĩria na njĩra nene ya iroto na cioneki. Mbara iria ciothe irĩ kuo tũrũĩrĩre no tũhotanĩre. We nĩwe mũrũi wa mbara njorua, nĩkĩo ndakwambararia ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. We nĩwe ũtũtigithũkania na ũũru ũrĩa wothe ũrerekerio na kũrĩ ithuĩ. We nĩwe ũtũtigithũkanagia na mĩtego yothe ya Saitani. Rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga, na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Nĩ ndakwambararia mũno Ngai. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũguũragia, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa wonanagia. Nĩ wega nĩ tondũ marĩtwa maitũ no marĩgeria kũnyurugutwo, no nĩ ũramacokanĩrĩria. Maũndũ maitũ no marageria kũhurunjwo, no we wĩ Ngai. Mũthamaki wa thamaki, ũtonga witũ no ũrageria kwarĩrĩrwo na nĩ ũrageria kũhurunjwo, no ngagũtĩĩa mũno na ngakwambararia tondũ na nĩ gũtũhe ũtonga mũingĩ na ũtonga mũnene. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrũĩrĩire mbara.
Nindagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgima wa mwĩrĩ. Nindagucokeria ngatho nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Nĩ ũtũtigithũkanĩtie na mĩtego yothe, na ũgatũtigithũkania na ũgatũruta marima-inĩ marĩa tũikĩtio ma gĩko, ũgatũruta kuo nĩ tondũ wa gũtwenda. Ndũkũreka tũgwe marima-inĩ ma ndoro, ndũkũreka tũgwe marima-inĩ ma sewage, ndũkũreka Ngai. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wĩ Ngai, tondũ ndwĩreka tũgwe, ndwĩreka tũthinĩkanio, ndwĩreka tũthinĩkanĩke tondũ we wĩ Ngai. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, ndagũcokeria ngatho Mwathani, tondũ ihenya rĩrĩa tũrateng'erio nĩ ũrĩũĩ, nĩ ũtumĩte thutha na nĩ ũtũgitĩrĩte. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Ndakwambararia mũno nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa tũhotanĩire naguo. Ndũkanareke twarie matũhũhũ kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa marakara. Ndũkanareke twarie ũndũ ũtegũkũgocithia nĩ tondũ wa kũrigwo. Tũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku nĩgetha tũgũteithie wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ithuĩ tũtirĩ maitho-inĩ maku, no nĩ twahoya ũtũiguĩrĩre tha, ũtũtherie na ũtwamũre nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũtĩĩa mũno Ngai mwene hinya, nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai mwene ũhoti. Ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũkoretwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahoya-inĩ ma rũciinĩ. Ũkoretwo wĩ Ngai witũ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njetha-inĩ. Ũgakorwo ũtũmenyereire ona ũtũgitĩrĩte Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ mwĩhoko ũrĩa twĩhokete naguo, na ithuĩ nĩ tũkwĩhokete tondũ wĩ Ngai. Ithuĩ nĩ ũtwĩhokete no tũkũinũkia irĩithia, ithuĩ nĩ ũtwĩhokete no tũkũhunjia kiugo gĩaku, na nĩ ũtwĩhokete atĩ nĩ tũgũtoria tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkũinamĩrĩra mĩhianano. Rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, na rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Ndakwambararia mũno we ũtacenjagia, ndagũtũgĩria mũno we ũtagarũrũkaga. Ndakwĩnyihĩria mũno we ũikarĩte ũthamaki-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ tũtigithũkanĩtie na mĩhianano. Nĩ thengiũ Ngai tondũ na ithuĩ nĩ tũhotithĩtie gũtua matua ma kwaga kũinamĩrĩra ngai cia Baali. Nĩ thengiũ mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ thengiũ Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ Ngai mwene hinya. Nĩ thengiũ Ngai mwene ũhotani. Nĩ thengiũ we ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, nĩ ũtũiguĩrĩire tha. Nĩ thengiũ Ngai nĩ tondũ nĩ ũhotani mũnene. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Kiumia gĩkĩ gĩa tarĩki 17 mweri ũyũ. Ithuothe tũracemania kũrĩa Shilo tũkĩringithia kĩgoco kĩnene na kĩrĩa tũkũrehagĩra o kiumia gĩa gatatũ kĩa o mweri. O ta ũrĩa maandĩko mathanĩte thĩinĩ wa Mathayo 19 mũraini wa 26, inyuothe mũrĩ anyiti ũgeni amu maũndũ mothe mahotekekaga nĩ Ngai. Thĩinĩ wa igongona rĩrĩ nĩ tũkanyitanĩra na Theophilus Praise Team magĩtũtongoria na nyĩmbo. Tũmũgoca Mwathani na manaroho. Nake Archbishop John Githiri atũihũrĩre na atũrute na njĩra ya kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo. Na nĩ hĩndĩ andũ mekũmenya na megũtaũkwo Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Na nĩ njetereire kuona ũhoti wa Ngai ũyũ.
nĩ njetereire kuona hinya wa Ngai ũyũ tondũ ndacenjagia kana akagarũrũ. Thiĩ ũrute wĩra na ũthũkũme na hinya na ũrĩhe thi na nĩ wohorwo na wĩra waku nĩ muohore, ũguo ruta wĩra ũrĩhe. Bwana asifiwe sana. Gũtirĩ kĩama gĩgũka atĩ kĩũrĩhirwo mathirĩ, nĩ kĩama kĩrĩa wĩra ũrĩa twaruta mũthenya wa ũmũthĩ githĩ tũtianengera Ngai mwene ithuĩ wĩra, ndakĩrute wĩra arĩ we. Haleluya. Na ithuĩ twĩkĩre kĩo moko-inĩ maitũ na tũririkane kũrĩha kĩ. Nĩ kiumia gĩkĩ kana Sunday ĩno ya tarĩki 17 mweri ũyũ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo kwambĩrĩria thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Ndũkanatĩre. Witũ arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno mũno maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twakinya ihinda rĩngĩ rĩa kwarĩrĩria ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo, na nĩ ngatho kwĩ Ngai, ndĩmũcokerie ngatho mũno inyuothe nĩ tondũ ũrĩa muonanĩtie wendo mũnene na ũtugi mũnene wa Mwathani. Ũguo ngakena nĩ tondũ wa Ngai gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na ngakena nĩ tondũ wa tha cia Ngai gũtũkinyĩrĩra. Nĩ tũthiĩte wega na nĩ menyereirwo wega mũno nĩ Mwathani, na ngetĩkia onawe wĩ mũmenyerere nĩ Ngai na ngagũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe cia Saitani. Nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgeria kũnyugutwo no ndũngĩnyugutĩka, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgeria gũikio kĩara no ndũngĩikĩka kĩara, nĩ kũrĩ kũndũ ũngĩgeria gũikio sewage-inĩ no ndũngĩikĩka, nĩ kũrĩ kũndũ maũndũ maku mangĩgeria gũthinĩkanio no matingĩthinĩkanĩka nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia na Ngai witũ aromũrũĩrĩra mũno na mũhotanĩre. Ngakena nĩ tondũ wa tha cia Ngai na ngakena nĩ tondũ wa hinya wa Ngai ũrĩa ũtũhotanĩire, na Ngai ũyũ agatũma tũkorwo tũrĩkĩtie wega ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ twambanĩrĩirie na inyuĩ wega na nĩ mwaheire ndĩti ĩrĩa twambĩrĩirie wega, na Ngai agĩtũgitĩra, Ngai agĩtũmenyerera, Ngai agĩtũhotanĩra, na tũrathiĩ rũgendo rũrarĩ na ruo, rũgendo rũrarĩ na kĩeha na maithori, rũgendo rũrakinyaga handũ ũkona tũngĩrũtiganĩria. No thutha wa kũmenya nĩ mwĩto wa Ngai, thutha wa kũmenya nĩ hinya wa Ngai, na thutha wa kũmenya nĩ Ngai ũtũranagia tũkenyihia mũno tũrĩ hamwe ithuothe, na tũkambararia rĩtwa rĩa Ngai witũ mũno, na Ngai ũyũ agatũhe hinya na tũgathiĩ na mbere na gũthoma. Nĩ tũthomete kuma kũguũrĩria 1 na tũkĩrĩkanĩra nawe twambĩrĩria tũrĩtigĩrĩra nĩ twarĩkia, na tũkĩmenya ũguũrio nĩ wao, na tũkĩmenya nĩ kũguũrĩrio kwa Johana, na maandĩko mamwĩtĩte kĩmenyi kĩa maũndũ ma Ngai. Ũguo nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ na nĩ mũndũ wĩna ũmenyo mũingĩ mũno kiugo-inĩ kĩa Ngai. Na nĩ tũgĩthomete ũhoro ũcio erirwo andĩkĩre makanitha marĩa 7 ma Asia, na makanitha maya nĩ tũthomete ũhoro wamo na tũgatwarana namo wega mũno, na Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tũthomete ũhoro wa mĩhianano ĩtiganĩte, tugathoma ũhoro wa morutani matiganĩte, tugathoma ũhoro wa ũrathi wa mahinda marĩa tũrĩ, na tugathoma ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai, na tugataũkwo nĩ ũhoro wa indo cia Ngai cia mbara.
na tugacimenya tugatigaga guciita ndaimono ta Petro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tondũ Ngai nĩ atumenyithĩtie ũguo na agatũhotanĩra. Nĩtũmenyete Johana no onirio ũhoro wa thito ya Ngai na akĩguũrĩrio maũndũ marĩa manene mũno thĩinĩ wa ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ũguo Ngai witũ nĩ atũhĩgĩtie na njĩra nene, na nĩkĩo ndamathia ndĩngĩkena. Na tũtikũruta wĩra tũkenie ndamathia kana Saitani na andũ ake. Tũgũthiĩ na mbere na kũhunjia kiugo kĩa Ngai tũtegũcenjia ithuĩ na tũtekũgarũrũka, na tũtekuma reri-inĩ kana mũtambo-inĩ, tondũ design ya wĩra wa Ngai ndĩrĩ tiriki, tondũ tiriki ihũthagĩrwo wĩra-inĩ wa Ngai nĩ Roho Mũtheru. Ũũgĩ ũrĩa Ngai witũ atũhĩgĩtie naguo nĩ ũũgĩ wa igũrũ mũno, na rĩu na nĩ ũkũrutĩte gũkindĩria kiugo-inĩ kĩa Ngai, ũgatiga mũrũgarũgo na ngetĩkĩra kũrutĩka. Nĩtũthomete maũndũ maingĩ ma kũguũrĩrio, na Ngai witũ agakorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na tũgathoma ũhoro wa araika arĩa mehokeirwo makanitha maya na wĩra wao, na tũgakena mũno nĩ Ngai nĩ tondũ o kanitha nĩ twaiguire harĩ ũrĩa wacukagĩrwo na ũrĩa ũcukagĩrwo ona ũmũthĩ. O mũndũ nĩ harĩ ũrĩa ũcukagĩrwo. Ta rĩu nĩ kũĩkaine kwanyu mũciĩ atĩrĩrĩ, Benedita Ndegwa nĩ mwega no nĩ mũrakari mũno, nĩ mwega no Helen Wanji nĩ mwega no. Nĩ kũĩkaine kwanyu mũciĩ atĩrĩrĩ, Priscilla Waithĩra nĩ mwega no, lakini iyo lakini ndĩagaga. Milka Magere na Nancy Wanjikũ na Wanjirũ wa Njahi nĩ mũĩkaine kwanyu mũciĩ. Sesi Joseph na Wanjĩgĩ, inyuothe arĩa mwĩ woro-inĩ, na Mĩrĩ Wainaina, harĩ ũrĩa ũcukagĩrwo. Nĩ kũrĩ andũ macukagĩrwo atĩrĩrĩ, andũ acio mũndũ ũcio nĩ mwega no nĩ arĩ ũhinga mũingĩ. Na nĩ tũthomire ũhoro wa ũhinga ũmũthĩ kĩroko, na nĩ ngatho nĩ tondũ wa compliments iria mũmĩkire ũhoro-inĩ wa gĩthomo kĩu kĩa mahoya ma rũcinĩ, ũhoro wa ũhinga. Na andũ aingĩ mataũkwo nĩ maũndũ maingĩ na moigaga magakunya mahiga. Rĩu mahiga ndiũĩ mwanyikunya mothe erĩ maitĩkanga mũgũtigia kĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũkĩmenya kanitha harĩ o ũrĩa ũcukagĩrwo, onawe harĩ o ũrĩa ũcukagĩrwo, onawe harĩ o ũrĩa ũcukagĩrwo, na wĩ mwĩte na wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ndiũĩ wĩ ũcukagĩrwo atĩa nĩ andũ a nyũmba yanyu, na nĩ kũrĩ meragwo atĩrĩrĩ, ng'ania nĩ mwega na nĩ agĩire mbeca no ndangĩgũteithia. Ng'ania nĩ mwega nĩ agĩire mbeca no ateithagia andũ a kwamũka, ndateithagia andũ ao. Ng'ania nĩ mwega Bwana asifiwe sana, nĩ aikarĩirwo nĩ mũtumia mbeca ciothe aroragia kwa mũtumia. Maũndũ ta macio. Mũtumia ũrĩa nĩ mwega no nĩ aikarĩire mũrũme mũno, ndarekaga egarũre. Kũrĩ o ũrĩa ũcukagĩrwo. No njukũ iria ũcukagĩrwo rĩ, itikanakũmakie na itikanagirie ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai, tondũ njukũ icio ciathagĩrwo mũraika wacio. Tondũ kanitha wathĩkagĩra mũraika waguo na wandĩkagĩra mũraika waguo, na mũraika o wa kanitha nĩ akoragwo akĩmenya wonje ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio na ũhũthũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wa kanitha ũcio, na akamatwarithia wega mũno na ũhoro ũcio ũkagacĩra. Maũndũ macio mothe no tũthomete, na nĩho twakĩthomire ũndũ kana ũrutani wagĩire ngumo mũno wa Perigamo. Nĩ morutani mamwe marĩa magĩire ngumo mũno, na kanitha wa Perigamo nĩguo wagĩire tũnua-inĩ twa andũ mũno, na nĩguo wagĩire ngumo mũno, na Ngai agĩgĩtũteithia tũgĩtaũkwo nĩ maũndũ maingĩ marĩa marĩ Perigamo. Na nĩ ũkũigua mũndũ agĩkĩhana ũhoro agĩkwĩra rĩrĩa twatũra Perigamo rĩ, tũtiarĩ matũ na tũtiarĩ mĩtugo na tũtirĩ ũndũ tuoĩ. No rĩu tondũ nĩ tuoimire Perigamo rĩ, ũgagĩkora ũndũ ũcio andũ nĩ maũnyitire
na ũndũ ũcio andũ nĩ maũiyũkirie mũno o thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Tũgĩthoma ũhoro wa makanitha mothe na tũgĩkĩigua kanitha kũrĩ ona ũrĩa ũracukĩrwo, na kanitha kũrĩ ona ũrĩa ũratanjwo, na kũrĩ ona ũrĩa mũndũ araigua level ĩrĩa arĩ. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Nĩtwacokire tũgĩthoma ũhoro wa mĩrango ĩrĩa ĩhingũkĩte ya igũrũ, na tũgĩkora mũrango ũrĩa ũhingũkĩte nĩ mũrango wa kũrekereria mũgambo nĩgetha mũgambo ume na nja. Na tũgĩthoma maũndũ maingĩ marĩa Ngai witũ atũhotithirie, na tũgĩthoma maũndũ me thĩinĩ mũno, na he kiugo o kĩmwe ngwenda gũcokera thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 na kũguũrĩrio 5. O kiugo kĩmwe thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4 no nyende gũkũririkania atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa kũguũrĩrio 4:5 maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, na gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki hakoimaga heni na mĩgambo na marurume. Ningĩ mbere-inĩ ya gĩtĩ kĩu harĩ na imũrĩ 7 cia mwaki ciakanĩte, nĩcio maroho 7 ma Ngai. Na tũkĩarĩrĩria mũno ũhoro wa maroho 7 ma Ngai, na nĩgũkũririkania ndĩrakũririkania, na ũhoro ũcio ũgĩkorwo ũrĩ ũhoro wa bata mũno, na tũkĩigua gĩtĩ-inĩ kĩrĩa gĩa ũthamaki nĩho hoimaga heni na mĩgambo na marurume na ngwa. Bwana asifiwe sana. Na nĩcio maroho marĩa 7 ma Ngai. Tũkĩmenya nĩcio maroho marĩa 7 ma Ngai, na tũgĩthoma ũhoro ũcio na tũkĩũmenya mũno, na ũyũ naguo andũ no makomplimentire mũno na makĩũgathĩrĩria mũno, na tũgĩkena mũno, na ngagĩkena nĩ tondũ no mwakoragwo mũgĩkĩra kana nĩ mũkoretwo mũgĩkĩra ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ tondũ wa gũkorwo tũkĩrĩ hamwe na tũkomanĩrĩria. Nĩ tũingĩrire o thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5, na ngwendaga tũthome o raini ĩmwe tu thĩinĩ wa kũguũrĩrio 5 mũraini wa 6. Na harĩa gatagatĩ ga gĩtĩ gĩa ũthamaki na ga ciũmbe iria 4 i muoyo na ga athuri acio ngĩona gatũrũme karũngiĩ kahana ta kanathĩnjwo, na kena hĩa 7 na maitho 7. Nĩmo maroho marĩa 7 ma Ngai marĩa matũmĩtwo mathiangage thĩ yothe. Tũkĩaria mũno ũhoro wa gatũrũme na noho tuokire thĩinĩ wa kũguũrĩrio 6 tũgĩthoma ũhoro wa kũmethũra tũtembe, mũmethũri wa tũtembe, na haha tũkĩgĩa na ihoya inene mũno, na tũgĩtua Jesũ witũ mũmethũri wa tũtembe, na akĩrutĩrwo ũira nĩ nginya ciũmbe iria i muoyo na athuri arĩa 24, na nginya no ũhoro ũcio ũkamakia araika Ngai na ũkĩmakia Johana. Na tũgĩgĩthiĩ na mbere tũkĩingĩra ũhoro-inĩ ũrĩa ũtũrĩte ũgiĩte andũ na wa mĩhĩrĩga 12, na tũkĩaria ũhoro ũcio, na tũkĩaria mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7, tũkĩaria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno 12. Na haha mũririkane nĩ tuoire karamu na karatathi na tũgĩka mathabu, na tũkĩona ũrĩa tuonire na tũgĩtaũkwo nĩ ũrĩa twataũkirwo, na nĩ njũĩ andũ aingĩ no marakĩririkana na no tũthiĩte wega. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ tũkoretwo tũthomete thĩinĩ wa maandĩko ma Ngai, na twaingĩra thĩinĩ wa chapter 8 tũkĩingĩra ũhoro wa gatembe ka mũhũra karĩa ka 7, na ũhoro ũyũ naguo ũkĩritũhĩra andũ, no Ngai witũ agĩkĩreka tũgĩtaũkwo nĩ ũhoro wa magongona marĩa marutirwo nĩ araika Ngai, na tũgĩthoma ũhoro wa mũraika wa Ngai ũrĩa wagũthithirie gacuri thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na tũkĩaria ũhoro wa ũbumba mũno, na tũkĩaria gacuri kau, ũbumba ũcio, mathaithana marĩa matukanĩtio na mathaithana ma andũ arĩa amũre na andũ arĩa athingu. Tũgĩthoma ũhoro wa magegania mũno, nginya nawe ũkaiguaga nĩ wakena na ũkamenya mahoya maku nĩ matukanie na mahoya ma andũ arĩa athingu.
mahoya maku nĩ matukanie na mahoya ma andũ arĩa manatoria mbara na mahoya ma andũ arĩa manahũrana na magatoria. Rĩu kwanja wa imagine mahoya maku nĩ maturanĩre na mahoya ma Johana ũyũ wa kũguũrĩrio ũkagĩa na hinya mũno. Na haha naho nĩ twagĩire na mbara nditũ tumĩte o handũ we ngĩgĩa na ciũria nyingĩ, maũndũ maingĩ, makanitha, ahunjia na makĩrehaga nginya njatha-inĩ, na tondũ mũnyaka ũrĩa wĩho nĩ gwitũ, ũguo hatingĩhotekekire ũndũ ingĩakĩingatirwo. Mwathani arogocwo. Nĩ twathomire ũhoro wa magongona maya, na ũrĩa mũraika ũyũ arũgamire kĩgongona-inĩ ena gacuri ga thahabu ga gũcinĩra ũbumba. Ngwĩciria nĩ mwaririkana ũhoro ũcio. Nake akĩnengerwo ũbumba mũingĩ nĩguo awonganĩrĩrie na mahoya ma arĩa amũre othe igũrũ rĩa kĩgongona gĩa thahabu kĩrĩa kĩarĩ mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki. Ũguo tũgĩthoma na tũkĩmenya atĩrĩrĩ, nĩ igongona rĩarutirwo na rĩarutirwo mbere ya gĩtĩ gĩa ũthamaki, na rĩ igongona rĩkĩhũtha na rĩgĩtĩkĩrĩka na Ngai witũ, tondũ nĩ Ngai wa magongona akĩiyũkia igongona rĩrĩ. Na rĩu na waraika magĩkĩgaĩrwo o mũndũ wĩra wake, o mũndũ wĩra wake, o mũndũ wĩra wake. Na haha nĩ twahacokerire mũno korwo no mũririkane, na Ngai witũ agĩtũteithia mũno. Number 9 twaingĩririe ũhoro wa njata, tũkĩingĩra ũhoro wa njata na tũkĩaria ũhoro wa njata iria cioimĩte igũrũ ikagwa thĩ. Tareke ngũthomera raini ya mbere thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9 karaini ka mbere. Nake mũraika wa gatano akĩgambia coro, ngĩkĩona njata yumĩte igũrũ ĩkagwa thĩ. Nake njata ĩyo akĩnengerwo kĩhingũro kĩa irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi. Haha nĩ tũkĩũria ciũria ngĩmũria atĩrĩrĩ, andũ meciragia irima rĩrĩa rĩtarĩ gĩturi rĩkũ na nĩ rĩrĩkũ, na rĩkoragwo bũrũri ũrĩkũ, rĩkoragwo thĩ ĩrĩkũ, rĩkoragwo kona ĩrĩkũ? Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Irima rĩrĩ rĩtirĩ kĩambĩrĩria, rĩtirĩ mũthia, rĩtirĩ kĩrĩkĩro, irima rĩtarĩ gĩturi. Bwana asifiwe sana. Nake akĩhingũra irima rĩu rĩtarĩ gĩturi, gũgĩkĩambata ndogo ikiumaga thĩinĩ wa irima rĩu ta ndogo ya icua inene. Ngwĩciria nĩ mwaririkana ũhoro wa irima rĩtarĩ gĩturi, na Ngai agĩtũteithia tũgĩkorwo nĩ twahutia ũhoro ũcio mũno, na nĩ twathomire ũhoro ũyũ kahinda karaihu. Na haha naho tũkĩamba gũthingithania tondũ wa maũndũ matiganĩte, na tũgĩamba intaneti nĩ kũrathamwo, nĩ kũrekwo atĩa, TV nĩ gũithirio ya Theophilus TV nĩ yambĩrĩirie kũhijack. Rũgano. Ona tũgĩũka rĩ tũtiaririkanaga twakinyĩtie kũ, tondũ nĩ ndathigithĩtwo mũno nginya meciria. No ngakĩra Ngai nĩ thengio, tondũ kĩrĩa kĩahandagwo nĩ kĩonekete na nĩ kĩamerire, na kĩrĩa gĩathigithagwo gĩtirĩ gĩathigithĩka, ũguo no kĩrũgamĩte. Na nĩkĩo Theophilus TV no ĩrũgamĩte, na Ngai witũ no amĩmenyereire na akamĩhotanĩra, na ndingĩaga kũrũgama nayo nginya mũico. Na ona ĩngĩciara TV ingĩ nyingĩ gũtirĩ na thĩna, no nĩ wega kwagaga gũthoga harĩa ũrĩ, nĩ wega kwagaga gũthũkia harĩa ũrĩ, na nĩ wega kũgĩaga na mũrũgamo mwega wa kũmenyerera wĩra ũrĩa Ngai witũ akũhete. Haha nĩ twaririe ũhoro wa raini ya 11 mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 9, thĩinĩ wa raini ya 11, na nĩ ngũthoma no thikĩrĩrie. Ina mũthamaki ũciathaga, na niwe mũraika wa kũrĩa kũriku gũtarĩ gĩturi. Rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Abadoni, ningĩ na Kĩyunani etagwo Apolioni. Tũgĩthoma ũhoro wa Apolioni, tũgĩthoma ũhoro wa rĩtwa rĩake na Kĩhibirania nĩ Abadoni, na tũgĩkĩmenya ũhoro wa mbara ya mbere nĩ yagĩthira, na tũkĩrwo gũtigaire igĩrĩ igũka thutha ũcio. Mwathani arogocwo. Na ici igĩrĩ itigarĩte, ĩmwe nĩ ndũwe, Second World War, na rĩu tũrorete Third World War, na nĩwe ĩrageria kũgitĩrwo mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Trump, no ĩkorwo na no ĩkumĩra, na nĩ tondũ gũkwamba kũhorera gũikare ta gwĩ thayũ, ona Kenya gũkwamba kũhorera gũikare ta gwĩ thayũ, na nĩ njũĩ rĩu maũndũ mothe nĩ megũ stabilize, nĩ tondũ wa andũ kwĩharĩrĩria gĩthurano gĩa 2027,
andũ nĩmekwambĩrĩria kũhenererio na mũcere, andũ nĩmekwambĩrĩria kũhenererio na nyama, andũ nĩmekwambĩrĩria kũhenererio na maguta kũgũa, mĩtu kũgũa, maũndũ mothe kũgũa, gacukari nĩ mũkũgũithĩrio, mũgĩtegwo ta ũrĩa ngũkũ ĩhenagĩrĩrio mahinda ma mũthia, na mũndũ wa kũnyita anyite ũrĩa ndĩroiga amen. Nĩtũkũgeria gũkenio mũno mũno na tuone andũ ta mahonoka rĩngĩ, na nĩ wega ona mũndũ angĩ backslide nĩ akĩhonokanaga, na nĩtũkũhoywo mũhera, nĩguo gũthiũrũrũka andũ makĩhoyagwo mũhera, na nĩtũgũthiĩ tũkĩragwo nĩ Saitani ũratũingĩrĩire tũtagetetwo gũikio mũhuko biũ na tũhingĩrwo mĩhuko-inĩ ĩyo 2027 na wandĩke kĩu no kururĩre. Mwathani arogocwo. Nĩtwacokire tũkĩingĩra gĩthomo-inĩ kĩingĩ kĩrĩa gĩakenirie andũ mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10. Tũgĩtaũkwo atĩrĩrĩ, araika Ngai nĩ kũrĩ araika me mĩtũkĩ, nĩ kũrĩ araika me hinya, nĩ kũrĩ araika marĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa raini ya 10 na andũ magĩkĩambĩrĩria kũruta ũira, haha andũ makĩruta ũira mũno, ningĩ gũthirwo nĩ nduthi, no mũraika wĩ mĩtũkĩ oka athara. Nĩnyonire nĩ mũraika wĩ mĩtũkĩ, nĩnyonire nĩ mũraika wĩ ihenya, nĩnyonire nĩ mũraika wĩ hinya ũkire na honokia. Mũkĩruta ũira warĩ mwega mũno, na andũ makĩambĩrĩria gũcokia meciria na thutha, makĩona nĩ araika me mĩtũkĩ mokaga magatũhonokia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 ndĩagĩire na challenge mũno, tondũ andũ nĩmarorire makĩona mĩtino ĩrĩa ĩkoragwo ĩtagetetwo nĩ tondũ wa mũndũ akuathire, no ũgakoraga Ngai witũ nĩagũtũmĩra mũraika wĩ mĩtũkĩ, na nĩagũtũmĩra mũraika wĩ hinya, nĩagũtũmĩra mũraika ũrĩ ũhoti, na nĩho twathomirie ũhoro ũcio thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10, na Ngai witũ agĩtũhotithia mũno, na tũgĩthoma matukũ maigana ũna, na andũ othe magĩkorwo nĩ mathererwo meciria na makĩambĩrĩria kũenjoy ũhoro wa kũguũrĩrio hatanakinyĩrĩra harĩa ningĩ hekũritũha mũno. Bwana asifiwe sana. Ũngĩthoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 10 nĩ ũkũigua o raini ya mbere. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ wĩ hinya agĩikũrũka akiuma igũrũ ehumbĩte itu, na mũtwe-inĩ wake nĩ mũkũnga mbura harĩ, naguo ũthiũ wake watariĩ ta riũa, na magũrũ make ta itugĩ cia mwaki. Guoko arĩ na kabuku kanini kahingũre, nake kũgũrũ gwake kwa ũrĩo agakinya iria rĩrĩa inene, nakuo kũrĩa kwa ũmotho agĩkinya thĩ nakuo, akĩgũtũka na mũgambo mũnene ta mũrũthi ũkĩruma, nake agũtũka ngwa iria 7 ikĩaria na mĩgambo yacio. Ũhoro ũyũ tũgĩthoma ũhoro wa mũraika ũyũ, araika arĩa me mĩtũkĩ, araika arĩa nene, na tũkĩwaria mũno, na Ngai witũ agĩtũteithia na agĩtũhotanĩra, na hinya wa Ngai witũ ũkĩonekana igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ngwĩciria no tũrathiĩ wega tũkĩhighlightaga ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio, maũndũ marĩa tũthomete, na no kũhutia ndĩrahutia igũrũ mũno, ũguo ndĩraigĩra thĩinĩ mũno. Bwana asifiwe sana. Nĩtwacokire tũkĩingĩra thĩinĩ wa kũguũrĩrio 11 na tũgĩthoma ũhoro wa mũrangi wa gũthima ũhana ta rũthanju. Ngĩrwo ũkĩra ũgathime hekarũ ya Ngai, ona kĩgongona nakĩo, na ũgere arĩa marathathaiya Ngai kuo. Ũhoro naguo tũkĩarĩrio nĩguo na tha mũno, tũkĩona rĩu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai andũ arĩa marathathaiya kuo, na nĩho nĩndamũthomeirie maandĩko marĩa ndĩmũthomeirie ũmũthĩ kĩroko. Tũkĩona andũ arĩa marathathaiya Ngai nĩ ũhoro njarĩtie mũno, marathathaiya Ngai na ũhinga, marathathaiya Ngai na rũthũũro, marathathaiya Ngai na rũmena, na marathathaiya Ngai ceremonious oro ũguo nĩgetha monekane nĩ marathathaiya Ngai, marathathaiya Ngai na nyĩmbo cia cover up, marathathaiya Ngai na mahoya ma cover up, na marathathaiya Ngai makĩgeria kũhĩngĩca andũ a Ngai nĩgetha mone nĩo marĩ raini-inĩ. Na wĩrĩtwo nĩ mũndũ mwĩhinge kũrĩa na kũnyua, kwanja wĩna thĩna wa ũndũ nĩ ũteng'eraga kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, tondũ tuohagwo meciria ũtungata-inĩ nĩ tondũ wa mathĩna maitũ. Thĩna waku nĩguo ũtũmaga wethe mũndũ wa Ngai, ũhinyaru waku nĩguo ũtũmaga wethe mũndũ wa Ngai,
no ũngĩthiĩ ũkore mũndũ ũtaraihũria gĩthimi gĩkĩ, Bwana asifiwe sana, kĩgongona gĩtarathimĩka na kamũrangi gaka, ngoro itarathimĩka, ngoro itaratuĩrĩka, ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩritũhĩra andũ aingĩ, na Ngai witũ ithuĩ no agĩtũteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na agatũtigithũkania na ũhinga, agatũtigithũkania na rũthũũro, na agatũtigithũkania na rũmena rũrĩa andũ mamenete andũ naruo. Kaingĩ na kaingĩ ũhoro wa kĩgongona nĩ kĩendaga andũ arĩa mararuta mũno, no ũgakoraga mũndũ wa kũhata na mũndũ wocimeni nĩ arathinĩkanio mũno, na ũgakoragwo we tondũ ndũrĩ kabiacara ũkĩigĩte, ndũrĩ gakari ũngĩhota gũkua mũhunjia nako, ndũrĩ ũgakorwo we sana nĩ ũragĩrwo handũ, na tũgĩkĩaria maũndũ marĩa Roho wa Ngai agĩtũteithirie kwaria, na ũhoro ũcio ũgĩtuĩka ũteithio, na nĩ njũĩ ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ũteithĩkĩte, na kĩgongona kĩa Ngai nĩ ndakwĩrire kĩngĩgerwo, ithuothe nĩ gũthengio tũngĩthengio, na nĩ wĩra tũngĩbutwo, nĩ gũthengio tũngĩthengio nĩ mwene wĩra. Tũtũragio kũu nĩ tha cia Ngai na hinya wa Ngai, na ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno ũthamaki-inĩ wa Ngai, na ũhinga nĩ kĩndũ kĩũru mũno wĩra-inĩ wa Ngai, na ndũmenyaga ũkĩhenio ũgeretio njĩra ya mahoya. Na ũririkane nĩ twathomete ibuku rĩa Danieli, na tũkĩigua andũ makĩdecide gũtega Danieli na kĩrĩa endete. Nĩ mũĩkaine nĩ mwendete mahoya, nĩ mũĩkaine nĩ mwendete kĩgoco, nĩ mũĩkaine nĩ mwendete worship, na ingĩtungata itarĩ na ũtheri wa Ngai ĩkoragwo arĩ cover up ya gwĩkaba. Mwathani arogocwo. Ngai arotũteithia, na nĩkĩo njugire Ngai andeithie na ahotithie njarie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ, mũndũ wa kũigua ũigue, mũndũ wa kũũnyita ũnyite, mũndũ wa kuma kĩrathi oime kĩrathi, mũndũ wa gũkindĩria kĩrathi akindĩrie kĩrathi, mũndũ wa kũingĩra kĩrathi aingĩre kĩrathi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Rĩu ngũgĩciria ariũ na ithe witũ, maũndũ nĩ maingĩ marĩa Ngai witũ atũmĩte tũmenye, na nĩ njũĩ onawe no nyende kũigua twakinyia hau thĩinĩ, twambe tũkinyie hau ũguo laini ya 11, chapter 11 laini ya mbere, ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mabiũ ndũkanjĩre atĩrĩrĩ nĩ rĩkũrathimĩte, nĩ ha wathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio, na nĩ ho thomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio ũtakariganĩrwo, atĩ ona ũhingĩte maitho ũguo rĩ, nĩ ũririkanaga chapter na nĩ ũririkanaga scripture, nĩ ũririkanaga verse, nĩ ũririkanaga ũrĩa kiugo kĩu gĩathire, ona ũhingĩte maitho ũguo ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio. Maũndũ marĩa ũteithĩkĩte mũno namo, no nyende kũigua kuma kũrĩ inyuĩ, nĩgetha rĩu naniĩ ngĩthome kuma kũrĩ inyuĩ. Ĩyo no kũ highlight, tũra highlight, nĩgetha tũtoke tũingĩre ibuku-inĩ rĩrĩa rĩngĩ Ngai wa igũrũ atũharĩrĩirie na tũrĩhoere mũno, na nĩgetha tũcoke tũmenye ũrĩa Ngai witũ arenda, tondũ Ngai witũ harĩ ũndũ ũrĩa arenda, na tũtigathome ibuku rĩrĩa tũharĩrĩirie na meciria maitũ, rĩrĩa tũngĩenda, rĩrĩa rĩngĩtũbĩba, tũthome ibuku rĩrĩa rĩngĩtongoria kanitha wa Ngai wega. Mwathani arogocwo. Tũtanakinya ikinya rĩu rĩngĩ rĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ, we nĩ ũndũ ũrĩkũ wa kũingĩrire mũno thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio? Mwathani arogocwo. Marian aroiga ingĩrirwo nĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio 12 laini ya 11, na haha rĩ niho mũcukani aharũrũkirio, niho Saitani aharũrũkirio, na niho igũrũ rĩothe rĩoigire mbu. Mwathani arogocwo. No tũgĩkĩrwo nĩ tũgũtorania nĩ tondũ wa ũira wa tũnua twitũ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na thakame ĩno ya gatũrũme rĩ nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ mũcukani, nĩ ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, na hinya wa Ngai ũgakĩonekana mũno. Ta njĩragia atĩrĩrĩ, na wandĩke kwandĩka, ndũkandĩke Revelation chapter 12 ũnjĩre ndayathomirio na nona thĩinĩ wa chapter, andĩka wega Priscilla, Revelation 19:16 wathomirie atĩa? Revelation 16, Bwana 19:16 nĩ atĩa wagũkenirie mũno, kana nĩ atĩa ũnyitĩte mũno? Na ndũgatwĩre harĩa ũĩ, tondũ nĩ kũrĩ kũrĩa mũĩ, ũtwĩre nĩ gũthoma twathomire ngĩtaũkwo nĩ ũndũ mũna. Bwana asifiwe sana. Margaret Wairiũkũ aroiga, niĩ nĩ ngenagio mũno nĩ kũguũrĩrio 12:11 ũrĩa Saitani aharũrũkirio gũkũ thĩ, na tũkĩrwo nĩ tũrĩtoragia
nĩ ũndũ wa thakame ya gatũrũme. Ona rĩu ndĩrenda ũguo Margaret Wairiũko andĩka nigetha tũtaũkwo. Bwana asifiwe sana. Ndũgatũhe scripture tu o ũguo, tũhe nginya maandĩko, tondũ nĩ mũĩ kwandĩka. Ngai nĩ atũmĩte mũkorwo na ũũgĩ ũcio, na Ngai nĩ atũmĩte mũkorwo mũrĩ na ũhoro ũcio wa kwandĩka na arua. Ũguo Ngai amũrathime mũno nigetha tũthiĩ na mbere, tondũ nĩ njũĩ nĩ ngwehera ũndũ-inĩ ũyũ nigetha tũhinge ibuku rĩrĩ, na ti tũrĩhinge biũ nigetha tũthiĩ mbere-inĩ ĩyo ĩngĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ, ngakena mũno nĩ tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, na ngakena mũno nĩ tondũ wa ũkirĩrĩria wanyu, na ngagoca Ngai mũno nĩ tondũ ona wa gũkorwo mũkĩnyitĩrĩra na mũkĩnyitĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai. Nĩ njũĩ nĩ mũnyitĩrĩire na indo cianyu nyingĩ, nĩ mũnyitĩrĩire na mahoya manyu maingĩ. Ngai ũyũ ndakamũtiganĩria, na Ngai ũyũ ndekũmũtiganĩria, na gũtirĩ hĩndĩ wĩra wagaga kũrutwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ wĩra ũtekũrutĩka nĩ ũkũrutĩka. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ kũrĩ itũmi iria iheanagwo cia Theophilus TV, no icio nĩ cia mũndũ. Gĩtũmi kĩa Ngai kĩo kĩene nĩ niĩ ndĩ nakĩo, tondũ nĩ niĩ pioneer wa maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi kĩu kĩngĩ kĩa andũ nĩ gwĩcirĩria, nĩ kũgweta, nĩ kwĩhaka maguta mene, nĩ kwĩyendithĩrĩria. Ũguo ndũkamake. Bwana asifiwe sana. Na ndũkaigue wĩna thĩna, na Ngai witũ nĩ Ngai, na nĩ mũgwĩtĩkia kwĩna wĩra ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie tũrĩ ta kĩgongona gĩa Theophilus TV, mahoya-inĩ ma rũcinĩ, mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, mũrata ũyũ wa Ngai kũrĩ ũrĩa harĩrĩirio nĩ Ngai, tondũ nĩ mũrata wake kũna. Mwathani arogocwo. Gĩkuũ kĩrĩa ũngĩkorwo gĩikĩrio gĩtingĩgũkinyĩra na gĩtingĩkũnyita. Wanjiru wa Njahĩ nake nĩ atuĩra ũhoro wa chapter 7, andũ 1,044 144 arĩa matarĩ methahia na andũ anja, chapter 11:19, store ya Ngai chapter 12:11. Nĩ anyitĩte nyingĩ, thakame ya gatũrũme. Ũguo nĩ wega mũno. 13 chapter 10, ũhoro wa gũtahwo, na nĩho andũ amwe aitũ matahirwo. Amen, amen, amen. Ũcio nĩ ũhoro mwega, na nĩ ũhoro ũngĩgocithia Ngai, no kũgocithia Ngai, no gũtũra wambararithĩtie Ngai. Andũ gũtahwo nĩ matahirwo, na ndũkamake nĩ andũ gũtahwo. Mathiaga magatuĩka ngombo, na ngombo itũraga ikayaga. Ũguo ndũgetĩkĩre gũtahwo, ndũgathiĩ gũtuĩka ngombo. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa Margaret Wangari akoiga Revelation 2:18 about Church of Thuatira. Icio nacio nĩ ciagĩire ngumo mũno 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 mũno, na igĩkĩgĩa ngumo, na ũndũ ũcio reke ngwĩre nĩ watũmire ona andũ aingĩ mũno mũno mamenye, na ũgĩtũma ngĩe ndũgũ na andũ aingĩ, na ũmenye waingĩhia andũ nĩguo thĩgĩaga thũ nyingĩ. Ũguo no wongereire thũ ũhoro wa Revelation chapter 2, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na thĩinĩ wa Revelation 19:16, Priscilla wa Thofia roiga atĩrĩrĩ, na nguo yake na kĩero gĩake ena rĩtwa andĩkĩtwo atĩrĩrĩ, mũthamaki wa thamaki na mwathani wa athani. One ũguo nĩguo ndĩrenda. Bwana asifiwe sana. Nĩ maũndũ mamwe ma marĩa tũthomete, na ũndũ ũrĩa wa gũkenirie mũno, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa wa kũmakirie mũno, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa wa gũkenirie, nĩ harĩ ũndũ ũrĩa ũtecirĩtie, na ũkamenyaga chapter ĩyo rĩ nĩ yarathimire ngoro yakwa mũno. No wage nĩ kũrũgathimwo nĩ chapter ciothe, no ũgĩe na ũguũrio, no ũkaiguaga hanarĩ nĩ hagĩrire mũno. Tarĩu no chapter 7, andũ aingĩ manahĩngĩka nĩyo mũno, na nĩ twakĩmĩthomire, na Ngai agĩtũteithia, na tũkĩhota gũtarĩria andũ ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa gũkĩhana na ũrĩa gũkĩrĩ, tondũ andũ meragwo igũrũ nĩ rĩihũre, na nĩ mabiũ biũ nĩ rĩihũre, tondũ ndũkĩrĩ ũrakinya kuo. Wakinya kuo rĩ nĩ ũkamenya nĩ igũrũ-inĩ ũrĩ, tondũ igũrũ rĩkĩihũra nĩ tondũ wa ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai na kwĩhokeka kwa Ngai witũ. Ngai witũ amũrathime mũno. Duncan Bogo Chege, Revelation 1:6, and has made us kings and priests. To him be glory and dominion forever. Amen. Nĩguo fiũ
gutuwo athamaki na thĩnjĩri na kwĩhokerwo maũndũ manene na dominion. Bwana asifiwe sana. Dominion ni uthamaki, na ni uthamaki wa hinya, na ni uthamaki wĩna ũhoti, na ni uthamaki ũtatoragio nĩ mbara. Ngai witũ amũrathime mũno, na ona nĩ ngũmwĩra harĩa ndamenyire ngĩkena mũno, na ũndũ ũrĩa ndamenyire wa kũguũrĩrio. Bwana asifiwe sana. Na ũndũ ũrĩa harĩa ndathomire ona niĩ ngĩkena mũno nĩ ngũmwĩra nĩha. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo no njetereire kũigua kuma kũrĩ we na ndũgetigĩre. Sesi Joseph nĩ athomire nĩ akenirio nĩ kũguũrĩrio 3:14 atĩ kaba kũhiũha kana ũhore. Rĩu nĩ ũgũgĩtua cira wa gũikara wĩ mũhiũ kana wĩ mũhehu kana ũkĩhore. No kũhe harĩ Ngai witũ nĩ atũteithie. Ngai witũ amũrathime mũno. Ũyũ nĩ kũguũrĩrio 3:14 kaba kũhiũha kana ũhore. Winclair nĩ andĩkĩte thĩinĩ, ĩyo nĩ Revelation ĩrĩkũ ndĩrenda maandĩko. Kũguũrĩrio 3:12 ũrĩa ũkahotana nĩngamũtua gĩtugĩ thĩinĩ wa hekarũ ya Ngai wakwa, na ndarĩ hingo akoima kuo, nĩngamwandĩka rĩtwa rĩa Ngai wakwa, ona rĩtwa rĩa itũũra rĩa Ngai wakwa, nĩrĩo Jerusalemu ĩrĩa njerũ, ĩrĩa ĩgaikũrũka kuma igũrũ kwa Ngai wakwa, ona nĩngamwandĩka rĩtwa rĩakwa rĩrĩa rĩerũ. Kũguũrĩrio 3:12. Ngai witũ amũrathime mũno mũno, na Ngai witũ akĩmwĩke wega nĩ ũhoro wa kũhotanĩrwo nĩ Ngai, na ũhoro wa gũtuwo gĩtugĩ kĩega wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia, tondũ nĩ ũkoragwo na idea, nĩ ũkoragwo na ũmenyo, na nĩ ũkoragwo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, wĩna ũtaũku wa ũndũ, nĩ ũkoragwo ũkĩmenya kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. Nĩ ũkũhĩtũka kĩgeranio. Gertrude Priscilla andĩka Revelation 2:20 nĩ ũgũtwĩra ũrĩa yugaga, nĩ ũgũtwĩra ũrĩa yugaga, na ona ũngĩremwo nĩ kwandĩka Gĩkũyũ andĩka Gĩthũngũ, ciothe nĩ citũ nĩ tũgũthoma. Nĩ ũgũtwĩra ũrĩa Revelation 2 yugaga 20, na kũu twacoka ũhoro wa makanitha marĩa 7 ma Asia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩngenete mũno mũno nĩ tondũ wandũ nĩ mohĩgire mũno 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 mũno. Yes, kũguũrĩrio 2:20. Ĩndĩ ndĩna ũndũ ngũgũcukĩra. Nĩ ũkiragĩrĩria mũtumia ũrĩa wĩtagwo Jezebel. Nĩma ũcio wĩtuaga mũnabii, nake nĩ ahĩtithagia ndungata ciakwa na maũndũ ma ũmaraya na ma waganu wa mĩthemba yothe. Nĩma kũguũrĩrio 2:20. Ngai witũ akũrathime mũno Gertrude Priscilla, nĩ tondũ wa hau nĩho hagũkenetie. Na andũ rĩ, rũgendo rwagĩraga nĩ rĩrĩ, nĩ andũ kwaranĩria. Menyai atĩrĩrĩ, ariũ na ithe witũ, mũngĩaga kũnjarĩria ingĩona ta tũtarĩ hamwe. Na nĩgetha onawe ũigue wĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa Ngai rĩ, ũngĩtĩkĩra kwaria nĩkĩo gĩkeno gĩakwa, nĩgetha ngamenya he kiugo wanyitire, nduĩmire ũguo moko matheri. Hana Mũcithi nake nĩ anyitire wega ũhoro wa Revelation 13:18, kũgĩa na ũũgĩ wa Roho Mũtheru, nĩgetha tũkahota gwĩtiria namba ya mũcukani. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũhoro wa gwĩtiria namba ya mũndũ, Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Andĩka ũrĩa kĩrĩkanĩro kĩandĩkĩtwo, ndũkandĩke ũgĩtaũra, andĩka ũrĩa kiugo kĩa Ngai kiugĩte. Okorwo nĩ 13:18 ũkandĩka wega yugĩte ona, ndũkongerere kiugo gĩaku, tondũ kwanja ũngĩongerera kiugo gĩaku nĩ ũkũhĩnga, tondũ nĩ ndĩmĩũĩ, kũguũrĩrio nĩ ndĩmĩũĩ, na nĩ ngocaga Ngai mũno mũno nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, na ngenyihĩria Ngai mũno nĩ tondũ wa ũmenyo na ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima
na Ngai witũ aromũririkana. Nĩngwenda gũthiĩ na mbere na gũthoma message na kuona nĩ mwa participate tondũ twĩ kĩgeranio-inĩ na nĩ wega gũkĩhĩtũka kĩgeranio na nĩ wega gũkorwo wĩiguĩte tondũ mũraika ũrĩa wĩkuo nĩwe ũrakũgeria ũmũthĩ nĩgetha wonekane atĩrĩ kana warĩ kĩrathi kana warĩ toro kana warĩ arĩa mathiaga mbuci kana arĩa mathiaga gũkĩhitha ma backbencher na maikara kũrĩa thutha biũ. Hallelujah. Helen Wanji akoiga Revelation 16:2, the first angel went and poured out his bowl on the land, and angry na dirona ya Joseph festerling score broke out on the people who had the mark for the beast and worshipping its image. Tushenda lo mawega ngani kufatara tomasisio nigetha ngakiona haraihu na Ngai witũ no mwĩhokeku kana font icio na nene hiũ nigetha ngahota gũciona wega ndĩ haha na Ngai witũ nĩ mũtugi. So Jose no nĩ rathima nĩkĩ ya kwahutia ya ira Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kũgũrĩrio 3:20 harĩ kiugo kĩngĩ gĩateithirie Gertrude Priscilla. Kũgũrĩrio 3:20 tathikĩrĩriai ndũgamĩte mũrango-inĩ ngĩringaringa mũndũ aigua mũgambo wakwa na ahingũre mũrango nĩngũtonya thĩinĩ kũrĩ we ndĩanĩre nake nake arĩanĩre nani. Yes, nĩ kiugo kĩega na nĩma nĩmũnyitĩte maũndũ na inyuĩ-rĩ mũrĩ andũ a Ngai mũnene na mũrĩ andũ a Ngai wa ũhotani na mũrĩ andũ a Ngai ũtatoragio. Ũguo-rĩ Ngai aromũrathima na mwĩke maũndũ mega motugi na Ngai witũ atwarane hamwe na inyuĩ na Ngai witũ amũtoranĩrie. Nĩ kũrĩ andũ matarĩ memory ya ũndũ. Nĩ kũrĩ mũndũ tangĩririkana twathomete kũguũrĩrio cigana no nĩararirikana twathomete kũguũrĩrio handũ yoigaga atĩrĩrĩ haro ya mbere nĩ yathira gũtigaire haro igĩrĩ igũka thutha ũcio. Ũgakora hau noho ũraririkana no kĩrũgama uga kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ atĩ haro ya mbere nĩ yathira gũtigaire haro igĩrĩ igũka thutha ũcio. Kana ũgathoma handũ hothe thĩinĩ wa Kũgũrĩrio 11 kũiga he handũ kiugo kĩa Ngai kiugaga atĩrĩrĩ mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ nayo ĩkiuga atĩrĩ ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa mwathani witũ ona wa Kristo wake nake egũtũũra athamakaga nginya tene ona tene. Ũgakorwo nĩũraririkana kiugo kĩu no ndũraririkana nĩ kũguũrĩrio cigana ndũraririkana nĩ Bibilia ha no kiugo kĩu gĩ thĩinĩ waku. Kiugo kĩu no gĩkũhotanĩre kũndũ kũingĩ. Kiugo kĩu gĩtingĩaga gũkũrũĩrĩra mbara ona wakorwo nĩũriganĩirwo nĩ Kũgũrĩrio 11 laini ya 10 laini ya 15 githĩ kiugo kĩa Ngai gĩtiroiga mũraika ũrĩa wa mũgwanja nake akĩgambia coro gũgĩcoka gũkĩgĩa mĩgambo mĩnene igũrũ nayo ĩkiuga atĩrĩ ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩkĩtie gũtuĩka wa mwathani witũ. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Hallelujah. Nĩ ũraririkana laini ĩyo yothe no ndũraririkana nĩ kũguũrĩrio cigana ndũraririkana nĩ chapter K ndũraririkana nĩ verse K. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo ũrĩ wa ũhotani tondũ ũkoragwo o ũkĩririkana kiugo kĩa Ngai. Ũkoragwo o ũkĩririkana kiugo kĩa Ngai na gĩkoragwo gĩ thĩinĩ waku na nĩkĩo gĩtũmaga ũigue andũ aingĩ makĩo maandĩko moigaga atĩrĩrĩ atĩ mũraika ũrĩa wa mũgwanja no ndanoiga nĩ maandĩko ha. Ngai tondũ tũhe kĩririkano tareke nyone ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Joe Perili aroiga
Hapa ndipo penye subra ya watakatifu. Revelation 14:12. Hao wasizikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku nake wanjĩgĩra roiga atĩa Revelation 21:8. Ngĩmenya kũregana na roho wa guoya na wa maheni, tondũ mũndũ wĩ guoya na maheni aturanĩirwo na arĩa matetĩkĩtie, imaramari, oragani, ahũri maraya, arogi na oi mĩhianano. Njĩra Ngai andoranĩrie. Amen. Ũcio nĩ ũndũ mũritũ na nĩ ũndũ mwega. Ngai witũ aromũrathima. Nĩ ũndũ igana mũndũ ũraririkana kiugo twathomire thĩinĩ wa Revelation, na no ndũraririkana chapter, ndũraririkana raini, no nĩ ũraririkana he mũgambo twaririe, na ndũraũhĩtia, na ndũrandĩka maũndũ maku, ũrandĩka maũndũ marĩa me Bibilia-inĩ, ũrandĩka kiugo ndũrutarutĩte kana ũkongongerera, ũrandĩka ũndũ ũrĩa wĩ kiugo-inĩ na ũndũ ũrĩa wĩ maandĩko-inĩ. Ona nĩ kwĩ maandĩko maingĩ mũno ndirikanaga ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga, no ndirarikana rĩngĩ ona nĩ ibuku rĩrĩkũ, na ndirarikana rĩngĩ ona nĩ hatowe wiki, na scripture ici nĩ nyingĩ. Ona korwo roho wa Ngai nĩ akoragwo arĩ hamwe na ithuĩ, rekei tũkeyaria, tondũ nĩ ihinda rĩa kwĩyaria, na tondũ twĩ ngwatanĩro na tũroigire nĩ gĩathĩ tũrarĩa, Ngai nĩ njũĩ nĩ egũtũteithia. Mwĩhaki ũyũ wa Ndamaiyũ rĩ, my sister ũrĩa mũkũrũ etagwo Mwĩhaki. Revelation 14:13, ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ ũkiuga, andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho ekuga thĩinĩ wa Mwathani, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo. Na haha naho nĩ twaririe andũ a Ngai na andũ makĩgĩa na revelation igũrũ mũno. Andũ a Ngai nĩ ndaitwo nĩ tũmata, ndikiũĩ nĩ atĩa mũrenda gwĩka. Haya, Sala nake akoiga atĩrĩrĩ, tacokacokia thĩ Jose nĩ ũndũ wa thome message icio, cokacokia thĩ hanini. Ndĩracoka thĩ na ĩragĩcoka gatene kaĩ ngia ya ribathi ĩrorire, no ngerakĩũrire ngia ya ribathi. Tuma ha Jubilee nĩ twathoma hawa njigi na nĩcibajikwa kũiga ũguo nĩguo, hau nĩho ndĩ kana kwĩyaria. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ, hau nĩ tũthomete ha Mwĩhaki, my sister, ũkiuga andĩka atĩrĩ, gũkenarĩ nĩ arĩa akuũ arĩa marĩkoragwo makuĩte me thĩinĩ wa Mwathani gwatarĩ thutha ũyũ, nake Roho ekuga ĩĩ nĩguo. Haya, nĩgetha meke atĩa? Makĩhurũke, matiganĩte na mawĩra mao maritũ, amu maũndũ mao nĩ marumanagĩrĩra nao marĩa maneka. Twacoka thutha hanini nĩ ũndũ wa Hana Mũciri, Revelation 9:4, nacio ikĩrwo itikĩhei nyeki ya thĩ, kana nandĩka hanini kĩrĩa o kĩndũ gĩothe kĩruru, itikehie nyeki ya thĩ, itikehie nyeki ya thĩ, ona kana kĩndũ o gĩothe kĩruru, kana mũtĩ ona ũrĩkũ, tiga o andũ arĩa matarĩ na rũũri rwa Ngai mathithi mao. Nĩndona nĩ mũnyitĩte. Sara akoiga atĩrĩrĩ, wanja mũrugi, Kenyana nake mũrugi anyitĩte atĩa, nĩ ũndũ ũmwe wa kũriganĩrwo nĩ mabuku batikiugo ngaririkana. Ndũkaigue wĩna thĩna, ũndũ ũcio nĩngũmuona ũrĩa tũgwĩka. Nĩ harĩ nyamũ twekaga atĩrĩrĩ, twetaga manto thukuru, tũkĩrutwo kwaria Gĩthũngũ, ona tũkĩogora Gĩthũngũ rĩ, arimũ nĩ mageretie,
Tũtwamenyerete gũthomithagio nginya mathabu twathomithagio na vernacular, and you know that nĩ mũĩ ũguo andũ a Ngai. Rĩu arimũ nĩ mathondekete nyamũ yetagwo manto ya rũbaũ, waiguĩka ũkĩaria Gĩkũyũ gũka ũkahangĩrwo. Nĩ tũgũthondeka manto ĩyo andũ arĩa marariganĩrwo. Hallelujah. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Revelation Evangelist Waithĩra akoiga atĩ Revelation 11:1-2 ũrĩa mũraika erirwo athime arĩa me thĩinĩ wa hekarũ. Yes, hau nĩho tũrĩ. Ngai witũ arokĩgocwo mũno. Duncan Bogoshege, and I saw the dead, small and great, standing before God. And books were opened, and another book was opened, which is the book of life. Hapa I learned every work shall be judged, both good and bad. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũcio nĩ Duncan Bogoshege. Selina Kanumi akoiga atĩrĩrĩ, Revelation 14:13, yes, indeed, answers the Spirit. They will enjoy rest from their hard work because the results of their service go with them. Yes, hallelujah. Ndona andũ a Ngai nĩ mwandĩkĩte maũndũ maingĩ. Wanjirũ wa Njahi nĩ andĩka Revelation 2:10, ndũkae gwĩtigĩra maũndũ marĩa ũkirie gũthĩnio namo. Nĩ atĩrĩ, mũcukani akirie kũmũikia amwe korokoro-inĩ nĩguo mũgerio, na nĩ mũkagĩa na mĩnyamaro matukũ 10. We ikaraga wĩ mwĩhokeku. Hallelujah. Nĩnjũĩ andũ nĩ mariganagĩrwo. Lucy Musiri arĩga chapter 2:10, don't be afraid of the things which you are about to suffer. Behold, the devil is about to throw some of you into prison, that you may be tested, and you will have oppression for 10 days. Amen. Nĩ ndona andũ a Ngai twĩ hamwe na tũnyitĩte ũhoro. Amen. Ndona ũrĩa wandĩka Wanjirũ wa Njahi. Lucy Musiri, be faithful to death, and I will give you the crown of life. Mary Wainaina thĩinĩ wa kũguũrĩrio 88, ũhoro wa mũraika wa kerĩ akĩgambia, na no ta kĩrĩma kĩnene gĩakanĩte mwaki gĩaikirio thĩinĩ wa iria rĩrĩa inene, narĩo iria gĩcunjĩ gĩa ithatũ rĩgĩtuĩka thakame. Ana baharini no gwĩthekera arethekera, ndarĩ na thĩna. Ani Kinyanjui. Ellen Mushene, Ellen Wambui. Ningĩ ngĩigua mũgambo ũngĩumĩte igũrũ, ĩyo nĩ Revelation 18:4, ũkiuga atĩrĩ, inyuĩ andũ akwa umai kũrĩ we, nĩguo mũtikagwatanĩre na mehia make, na nĩguo mũtikae kwamũkĩra mĩthiro yake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ellen, God bless you. Veronica W. Kĩrumba gĩcoka akĩnyonia rũĩ rwa maĩ ma muoyo rũrahenia o ta gĩcicio. Maũndũ macio mothe akĩrĩ inyuĩ mwĩ namo, na mwĩtigagĩra nĩkĩ? Mwĩtigagĩra nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Atĩ Wanjirũ wa Njahi woiga atĩa? Professor John nĩ ũrutĩte wĩra mwega, nĩ ũthomete biũ, no harĩa citangĩiganĩra haha ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Margaret Alverson thĩinĩ wa Revelation, andũ a Ngai tũmacicio aka nĩ tũkũbatarania kana nĩkĩ? Ũhoro ũcio ũkĩrĩ ũhoro wa gũkenia mũndũ. Ĩyo ndĩkinyĩte gũkũ Jose ya
nĩma nĩtũthomete na nĩtũrutĩte wĩra. Na rĩu rĩ, gĩkĩ nĩ kĩrathi kĩa mbere, ndigũthoma ingĩ, ndona maithoga nĩ ta maraira, no nĩ gũkoma mũno, mũthĩ nĩndakoma mũno. Haleluya. Ũguo ndina ũndũ wa kũgathĩra Ngai, tondũ wĩna raini ĩmwe tu wĩnayo ngoro-inĩ yaku. Kiugo kĩngĩ gũtongoria, kiugo kĩngĩ kũrũĩrĩra mbara, kiugo kĩngĩ kũhotanĩra. Kiugo kĩhotanagĩra mũndũ atĩa? Maĩ maya makunĩkĩtwo matiragũteithia. Kiugo gĩgĩkunĩkĩra gĩtigũteithagia. Kiugo gĩkũhotanagĩra wakĩaria. Kiugo gĩkũhotanagĩra hĩndĩ ciothe wakĩgweta. Kiugo kĩrĩa waria nĩgĩkũhotanagĩra, tondũ kwaria gwa kiugo kuonanagia wĩtĩkio na makinya marĩa ũrakinya. Mwathani Ngai witũ aromũiguĩrĩra tha. Ũguo kiugo gĩkĩ kĩaragie rĩrĩa wĩ mahoya-inĩ, rĩrĩa ũraria kiugo kĩa Ngai, ona rĩrĩa ũrathaitha Ngai na ma na roho. Na Ngai witũ nĩatũteithie. Niĩ nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenetie, ũhoro wanyu gũkirĩrĩria na kwaga gũtahwo nĩ awandaho. Mũciari waku ona mũndũ ndũmũteaga na ndũmũthinĩkanagia, tondũ no ũrĩnyitwo nĩ kĩrathimo na no ũrĩnyitwo nĩ kĩrumi. Nĩngenete nĩ gũkirĩrĩria kwanyu, na nĩngenete nĩ tondũ wa gweterera. Kwĩ rĩmwe twahiũhĩirwo nĩ maũndũ nginya na kĩndũ gĩgwĩtwo repeat itionekaga, ta ciumia 2, na hĩndĩ ĩyo nĩwe ĩratũmire ndirikane Ngai mũno na hoe Ngai mũno, na ndĩmwĩre Ngai ndũkanareke thigithwo meciria wĩra-inĩ ũyũ waku hĩndĩ ĩngĩ. Ndũkanareke, na ndũkanareke ndĩhokere mũndũ ngoro ĩno yakwa igana kwa igana. Ndũkanareke ndĩhokere mũndũ meciria makwa igana kwa igana, tondũ no wĩhokere mũndũ meciria ũgĩciria nĩ mũrata no ti mũrata. No wĩhokere mũndũ ngoro ũgĩciria nĩ mũrata no ti mũrata, nĩ thũ. No wĩhokere mũndũ wĩra ũgĩciria mũndũ ũcio nĩ mwĩhokeku wĩra-inĩ, no nĩ kwĩbanga arebanga. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngĩra Ngai nĩ ndathoma na nĩ ndohĩga, na mũndũrũme ndagĩtũraga rũkũngũ-inĩ. Ũngĩhĩngwo gwe ndũgatinde rũkũngũ-inĩ rũu ũkiuga andũ aitũ nĩ ngũire, nĩ muonire nĩ ngũire, nĩ niĩ ndĩ haha rũkũngũ-inĩ nĩ ngũire. Ũkĩra wĩhurahure ũthiĩ. Bwana asifiwe sana. Tondũ rĩngĩ twanehokera athuri aitũ maũndũ, twanehokera atumia aitũ maũndũ, no ũgakorwo nĩ ũragũithia wĩra wa Ngai. Ngakorwo nĩ ndĩragũithia wĩra wa Ngai ndĩ mũthuri, ngakorwo nĩ ndĩragũithia wĩra wa Ngai ndĩ mũtumia. Na ndona kĩndũ kĩũru, ndona kĩndũ ũgwati, tũngĩkorwo wĩna ũiru wa mũthuriguo, kana ũkorwo wĩna ũiru wa mũkaguo, kana ũkorwo wĩna ũiru wa mwarĩguo. Nĩ ndakwĩrire he mũtumia ũmwe warumire mwarĩ na akĩrumĩka, athiĩte akarathimwo nĩ Ngai akararuta wĩra mũno. Thutha wa mwaka ũmwe agakorwo nĩ ahota kũgũra ngari ya Mercedes, mũthemba wa Mercedes. No, yarĩ Mercedes kana BMW, ngari imwe cia iria nene. Rĩrĩa ainũkire nayo ecirĩtie nyina nĩ gũkena egũkena. Amwĩrire ndũngĩtwarithia fit, ndingĩtwarithia fit, nawe twarithie ngari ya gĩthemba kĩu. Ndamĩharagania ĩno na ndũkoimĩra nayo bara, wenda kũnyonia atĩa? Nĩ niĩ ngũciarĩte haha ũcoke ũtwarithie ngari ya goro kũngĩra. Mũtumia akĩingĩrwo nĩ roho wa ũiru akĩruma mwarĩ, na ndakwĩra akĩroka wĩra mũthenya ũyũ ũngĩ akorire abutĩtwo wĩra.
nari na gĩtĩ kĩnene mũno kambuni-inĩ ĩyo. Bwana asifiwe sana. Roho wa ũiru ũgĩtonya nyina. Ndona kĩndũ gwatita roho wa ũiru ũgĩtonya mũkaguo kana mũthuri guo. Roho wa waganu ũgĩtonya mũthuri guo kana mũkaguo. Na kaingĩ na kaingĩ roho wa waganu nĩ ũtonyaga thĩinĩ witũ na tũkahota kwĩhitha. Na tũkehitha mũno. Bwana asifiwe sana. No Ngai nĩ atũteithie ariũ na ithe witũ. Tondũ wĩra ũyũ ndũkũrũgamio nĩ mũndũ, ũkũrũgamio nĩ Ngai. Wĩra ũyũ ndũkũrũgamio nĩ mbeca cianyu, ũkũrũgamio nĩ Ngai. Niĩ ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ mbeca, ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ Ngai. Ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ ngurubu cia kũhothithia kana cia gwĩtia mbeca. Ndiĩhokaga wĩra wa kũrũgamio nĩ Ngai. Ũguo ndĩ tofauti. Mwathani arogocwo. Ndũrĩ na kĩndũ ũgwati tũkĩhokera andũ wĩra magacoka makaũtirania hau. Kwĩ hĩndĩ ndokĩrire rũcinĩ rũmwe tene 1st February this year. Kĩkora mĩrango nĩ icokirio. Bwana asifiwe sana. Na hau nĩho Theophilus yambĩrĩirie gũtebebera. Tondũ rĩu andũ arĩa ũrehokete nĩ matirania wĩra. Mathiĩ mambĩrĩrie wao. Ngĩra Ngai nĩ thengio. Ũgĩgaturĩinie andũ angĩ ũcoke kĩharo wĩkĩo na Ngai agatigwo arĩ o Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũrĩ na kĩndũ gwati tũhingũrĩte hardware. Ũkehokera andũ arĩa ũreciria nĩ hakuhĩ mũno nawe. Ũgakora nĩ mahingire. Na thimiti wothe nĩ mathamirie. Maũgayana mawĩga matuka-inĩ mao. Nĩ ũgwati mũnene. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũngenetie mũno thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Na ngamenya gũtirĩ mũndũrũme nyina wa ũrĩa ũngĩ. Ũgaikara wĩ mũndũrũme. Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa nĩ challenge ĩmwe ĩrĩa nyandĩkĩte ibuku-inĩ. Nĩ ngũmuonia challenges iria ngereire nditũ. Imwe cia iria nyandĩkĩte nditũ mũno. Na ndĩramwĩrire hĩndĩ ĩngĩ mũikari mũtĩ gĩtina nĩwe amenyaga thambo kĩrĩa ĩrĩaga. Tigagai kwaria ũndũ mũtoĩ. Ndũkanaiyũkie mũndũ igana kwa igana. Ndũkananjiũkie igana kwa igana tondũ atĩ ndĩ archbishop. Nĩ thĩna waku. Wahota gũkua mũrigo ũtangĩhota. Wahota gũkua thĩna ũtangĩhota. Tiga kũnjiũkia igana kwa igana. Tondũ ndĩrambararia moko ũguo ngarathima andũ a Ngai. Tiga kũnjiũkia igana kwa igana. Bwana asifiwe sana. Tiga kũnjiũkia igana kwa igana. Na ndiendaga kwaria mũno as a man. Maũndũ mũndũrũme nĩ hunyo na mũndũrũme nĩ wa Ngai na riũa. Na ndĩkĩrĩ o mũndũrũme. Ũkarĩa mĩtungu ĩno, ĩrĩ ũkanyua maĩ gĩkombe ũgathiĩ na ũkahunjia tondũ Ngai nĩ Ngai. Ariũ na ithe witũ. Wĩra ũyũ nĩ wa Ngai ti wa mũndũ. Na mũiguaga akiuga mũkona tarĩ kwĩyugithia. Ona kĩgongona gĩa Theophilus ti kĩa family fulani, ti kĩa family ya Nding'ũri. Aca, nĩ kĩa Ngai mũtũra muoyo. Mũndũ wa kũigua igue na nyite. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wĩra ũyũ wa Ngai ti wa family. Nĩ wa Ngai. Wĩra ũyũ wa Ngai. Ona korwo Jesũ nĩ etaga brothers. O marutaga wĩra me kĩndũ kĩmwe. Me ngwatanĩro. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ nĩ thomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Ngamenya igũrũ nĩ kũrũagwo. Nĩmenyete igũrũ nĩ gũkoragwo mbara. Tondũ rĩrĩ angĩkorwo mũraika wa Ngai ũgwĩtwo Mikaeli na araika arĩa me thutha wake mararũa na Saitani matu-inĩ matagĩũkire kũrũĩra gũkũ thĩ. Ngakĩũria atĩ gũkũ thĩ mbara ĩngĩgĩkorwo ĩhana atĩa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka wĩra ũyũ na ũtungata ũyũ mũthenya ũrĩa itakariganĩrwo nĩ 1st February this year. Thaa ĩmwe ĩtigĩtie ndagĩka 15.
na Ngai witũ nĩ Ngai. Ndikariganĩrwo. Ona ndacaire ngĩũria Ngai, rĩu kũguũrĩrio ndikũrĩkia. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ndoririe, ndikũrĩkia kũguũrĩrio. Na rĩkorwo no nyone handũ ngũkĩrĩkĩria kũguũrĩrio, tondũ onete mũico wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Bwana asifiwe sana. No ũyũ Ngai nĩ Ngai. Ti maĩ mothe marahenia makoragwo matarĩ cumbĩ. Nĩ kũrĩ marahenia ũguo na mena cumbĩ tondũ nĩ mathambie na macini iria ithambagia. Nĩ kũrĩ mahana ũguo na matirĩ cumbĩ na wakona tũthiru andũ a Ngai. Ũguo nĩ ngeneire Ngai thutha wa gũcokanĩrĩria ngoro ĩno, thutha wa gũcokanĩrĩria meciria maya, thutha wa gũcokanĩrĩria mĩĩrĩ ĩno, Ngai nĩ akoretwo arĩ hamwe nani. Bwana asifiwe sana. Na mbara ninagĩrwo mũciĩ, no mbara ĩngĩambĩrĩria mũciĩ ndĩthiraga. Mbara ninagĩrwo kanitha-inĩ, no mbara ĩngĩambĩrĩria kanitha-inĩ nĩ ĩritũhaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo wĩra ũrĩa tũrutĩte nĩ wĩra mũritũ mũno, na nĩ wĩra wa kũgocithia Ngai, na nĩ wĩra Ngai atũhotanĩire nĩ tondũ waguo. Ũthĩnjĩri ũrĩa mũrerwo nĩ ũcenjetie ndũcenjetie, gĩthirĩ nĩwe ũcenjagia, ũthĩnjĩri wa Ngai ndũcenjagia. Bwana asifiwe sana. Ũthĩnjĩri ũrĩa ũkĩrwo nĩ ũgarũrũkĩte ndũgarũrũkaga, mũndũ nĩwe ũcenjagia kana mũndũ akagarũrũka. No ũthĩnjĩri wa Ngai ndũcenjagia. Igenyo, maũndũ maingĩ, maũndũ maritũ, ndũkanamake nĩ tondũ wa rũgendo wambĩrĩirie, na ndũkanaigue thĩna nĩ tondũ wa rũgendo ũnyitĩte, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona tũngĩkinyia ũhoro wa kũguũrĩrio hau 11 kwĩ maũndũ maingĩ mũno twarĩtie na maũndũ maingĩ mũno magekĩra ngoro ĩno hinya, na nĩ thomete onani na ngamenya andũ akwa arĩa Ngai ahete, amahoya ma rũcinĩ, amahoya ma hwainĩ nĩ andũ agima. Ũngĩkorwo tu na andũ agima 5 matarĩ na ngarari iria ciĩ thĩinĩ wa kũguũrĩra wa Luka, ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega. Nĩ mũkũruta wĩra tondũ nĩ itugĩ 5 cia nyũmba ya Ngai, nĩ itugĩ 5 cia nyũmba ya Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, nĩ ngenete tondũ wa ũnyitanĩri wanyu, na nĩ twarũgamire mwanya-inĩ na tũgĩkĩrĩkio wega na kiugo gĩa kũguũrĩrio 22:21 atĩ wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Ũguo wega wa Mwathani Jesũ rĩ, ndũragĩa na andũ a mĩthemba yothe, nĩ andũ arĩa amũre. Ngai wega ũyũ nĩ ũgĩe na niĩ na ndige gũgĩcenjagia hĩndĩ ciothe, na ndige gũkĩgarũrũkaga hĩndĩ ciothe. Onawe ũgĩe nawe no tigage gũcenjia hĩndĩ ciothe, no tigage kũgarũrũka hĩndĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Wĩra ndana ũikarĩra thĩ ndĩ mũhũtu mũno, wĩra ndana ũikarĩra thĩ ndĩ mũnyotu mũno, no ndũngĩmenya. Wĩra ndana ũikarĩra thĩ thinĩkanĩtio mũno, wĩra ndana ũikarĩra thĩ nyotete mũno, no nĩ nyonete hinya na guoko kwa Ngai. Nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kue mũthenya barigici, nĩ kũrĩ andũ meriragĩrio kuĩte, nawe ndũrakua, nĩ ũraikaranga thĩ ĩno ya Ngai toti ya mũndũ, ndũrĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria nguĩte, nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria ũtarĩ ho,
Nĩ kũrĩ andũ mangĩrirĩria wonjete na mĩrimũ yothe ũngĩhũrwo nayo na mĩrimũ yothe ingĩhũrwo nayo tũmĩcoketie kũrĩ eneyo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Marima tũngĩenjerwo nĩgetha tũgwe, tũtigũkaĩra mũndũ nĩgetha tũhonokie, tũgũkaĩra Ngai nĩgetha tũhonokie marima-inĩ maya, tondũ marima nĩ menje. Marima nĩ menje, ũrikio na ũthikwo kũndũ tangiuma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No na marima maya twenjeirwo, twenyitĩrĩire mwena na mwena. Hallelujah. Ndangĩkorwo kĩoneki nĩ ũgũkayagĩra mũndũ, nĩ twatiga gũkaĩra andũ. Twĩ irima-inĩ rĩrĩ, tũgũkaĩra igũrũ, nĩrĩo rĩgũtũhonokia. Bwana asifiwe sana. Tũgũkaĩra Ngai nĩwe ũgũtũhonokia. Na ndũgetue mwega. Ndũgetue mwega. Bwana asifiwe sana. Ũrumagio karumio nginya nĩ ciana ciaku cia kĩroho. Ũrigagĩrĩrwo igenyo kaigĩrwo nginya nĩ ciana ciaku cia kĩroho. No kĩra Ngai nĩ wegio no gakira. Tondũ ũma no ũrĩrũgama. Ũma no ũrĩonekana. Na ũma wonekanĩte atĩa? Kũrũgama na kũrĩkia kiugo kĩa Ngai na tũgatuo andũ arĩa amũre. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũma wonekanĩte na njĩra ya Ngai kũreka tũrĩkie ibuku rĩrĩa kũguũrĩrio. Tũtinarĩrĩkia nĩgetha tũkue. Twarĩrĩkia nĩgetha tũthome mangĩ maingĩ na tũthome kĩrĩkanĩro gĩothe. Ithuĩ twambĩrĩirie na thutha ithuĩ ũrona haha. Na kĩrĩkĩrĩro gitũ nĩ gĩgũkorwo gĩ kĩega. Tondũ nĩ twĩmenyete na nĩ twĩtaũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ndakwĩra wagwa ndũgagĩtinde hau wakĩgwĩrĩire rũkũngũ-inĩ, ũkĩra wĩhurahure na ũthiĩ. Wega wa Mwathani Jesũ ũrogĩa na andũ arĩa amũre. Amen. Na tondũ Ngai ndĩ mwamũre na ti andũ aya manyamũrĩte nĩwe, nĩ ndamũkĩra wega wa mũrũguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona niĩ nĩ njũĩ nĩ mũigagĩrĩrwo mĩrigo cia nde. Behind the scene Ngai nĩ atũkuithagia mũrigo waku wa gũkũhoera. Ona kũrĩ andũ mangĩũria ciũria gũkũ marutwo ngurubu-inĩ, kĩũria kĩnjĩgi, na ndionaga andũ aingĩ akũhoera kĩgongona-inĩ, nĩ anyinyi mũno. No narĩ igũrũ nĩ rĩthagathagaga na rĩkanyitĩrĩra wĩra warĩo. Tondũ na nditũraga nĩ tondũ wa ũndũ, ndũraga nĩ tondũ wa Ngai kũnyitĩrĩra wĩra wake. Otherwise tũkona ingĩ arĩ mũrĩa njũgũma ya mũtwe. No Ngai agakũgitĩra, Ngai agakũmenyerera. Na nĩ kũrĩ ikuũ ciũkaga nĩ tondũ wa matũhũhũ. Ikuũ ici itikanamũkinyĩrĩre. Na niĩ ndingĩrora depression-inĩ kanitha na ndanoiga ũguo, tondũ kanitha wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani. Niĩ ndingĩkuĩra kanitha, ndingĩtĩkĩra. Na ndingĩkuĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Kila mtu abebe mzigo yake. Ona wewe ndingĩgũkuĩra, wakuĩrĩirwo nĩ Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũguo ngakĩra Ngai nĩ thengio, na ngera Ngai ũrote ona ũrũkumio. Nĩ tondũ ona athuri manarera ciana igacoka ikamaikĩria mĩrigo hau nja na tũratathi. Bwana asifiwe sana. Na ũkaingatwo wĩ baba wa mũndũ. Ngai witũ nĩ Ngai. Kiugo gĩkĩ kĩa mũico nĩkĩo ndĩretagĩrĩra, gĩa kũguũrĩrio 22.
21 wega wa mwathani Jesu urogea na andu aria amure. Wega wa mwathani Jesu Kristo urogea na andu aria amure. Nitiwe kana we mwamure nithigikurutira wira ni thiku ici ndingirutira mundu wira wohonokio ona wira wotungata ndingikurutira tondu kuri uria thomete na kuri uria menyete thiini wa ibuku ria kuguririo. Ni ndiri mundu ona muingirutira wira ona ngiuka hohoyo gikaga mundu ruukiriraga ndingikurutira wira. Nikio ndakwirire muikari mutigitina niyo menyaga kiria thambo iriaga na ucio ni mugambo wa Mugikuyu. Na ngikwira mugambo ungi nigetha tuingire hau hangi ngikwira ngware irongoragia mungwethe. Ngware irongoragia mungwethe. Tafakari aya inyu muri arathime na muri aririkane na ni ngatho ni kundihithia thogora. Ni ngatho ni tondu wa kundirithia ngerera no ti maithori murona ni ndingikuonia maithori makwa riu alafu riu ngiuka hana ngasifu haha na niguo ndiroririo ni Margaret Gatwera njure riu bishop ngiuka hana ngasifu ngikurira ri ithe na ithe tuguthiku tuguthie ku ithe tikuona gutikwanuka na kuona ta the yathira. Hallelujah. Ngai witu ni mwihokeku muno nigetha tutikoime njira-ini. Ni njui Ngai ni egututeithia na Ngai ni atuteithĩtie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe na Ngai ni atuhotanĩire njĩra nyingĩ mũno na ũcio wega wa mwathani witũ Jesu Kristo ũraikara na andũ arĩa amũre. Ndirenda ku introduce ibuku rĩrĩa rĩngĩ tũkũingĩra ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Ezekieli ni ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Haha rĩ to nĩ inene rĩ na reke ngwĩre rĩ please wandĩke ndĩti wega tori ni tuhigite na ni tumenyete na ni mũnabii ũmwe wa kurikiriria wira uyu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ũguo tũkũ introduce ibuku rĩa Ezekiel na nĩnjũ Ngai nĩ egũtũhotithia nĩrĩo tũgũkorwo narĩo ũrutani warĩo mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Rekei tũhoe. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ wa tha ciaku. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ na ibuku rĩa kũguũrĩrio na nĩ ũrĩkĩrĩirie wega na ithuĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio 22 raini ya 21. Nĩ mũgambo wĩ hinya warĩkia hamwe na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera gũkorwo tũgĩthoma ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Nĩ tũkũmũtaũkwo wega, nĩ tũkũmũmenya wega. Ibuku rĩrĩ ndariga moko-inĩ maku, ngĩgũthaitha ũhe ũgĩ na ũmenyo na ũhe mũgambo ũkũiguĩka, ũhe ũrutani ũkũiguĩka na ũtaũkĩke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya Mwathani tũkĩambĩrĩria chapter 1 o nginya harĩ ibuku rĩrĩ rĩkũrĩkĩrĩra, ũtwarane na ithuĩ Ngai, ũtũheage ũgĩ na ũtaũku na ũtũheage ũmenyo. Nĩ njũĩ morutani marĩa warĩtie na ndungata ĩno yaku ĩgwĩtwo Ezekieli, na rĩu Mwathani nĩ ihinda na ithuĩ rĩa gũtua matua na kũrũgama. Rũrĩmĩ rũrũ nĩ rũgwĩka maũndũ manene twarĩkia gũthoma ibuku rĩrĩ. Rũrĩmĩ rũrũ Mwathani nĩ rũkũhonoka, nĩ rũkuohorwo, nĩ rũgũtaũkĩka, nĩ tũrĩtaũkagwo nĩ nĩmĩ iria irĩ na ũhinga na iria itarĩ na ũhinga kũgerera ibuku-inĩ rĩrĩ. Nĩ tũgũtaũkwo nĩ maithori ma ũhinga na maithori ma ũrambu
na maithori makuririra kigongona maria moimanite na kuriwe kirindi giki ni gigutaukwo na tondu witagwo Ngai he ugi no menyo jarie maundu maria Ngai wakwa mwathani wakwa me maku makugocithie na maguteithie ningereire ruo-ini ni tondu wa ibuku ria kuguririo no ni wanjirire ndiakuririe rutha no kijira na mugambo munene tigari kiugo giakwa mwathomaga mugiaharaganirio njira Ngai tutikwenda kuharaganirio njira tutikwenda kwenjerwo marima tuikio kuo tutikwenda guikio siwejini tugithoma kiugo giki tutikwenda mwathani kuohwo uria wira uyu urageria kuohwo tukona muthenya ne diviners Ngai tondu wi Ngai wigocithie he andu aya roho wa gutaukwo na wa kunyita Jehova matikae kurutithia kigongona giaku wira murito ndametiria mabuku meru na turamu tweru twakwandika urutani uria tukurutwo ni ibuku ria Ezekieli ninjui nirikururira andu aingi na nirikurituhira andu aingi no Ngai ithuĩ tuhuthirie ibuku riri he roho wa ugi no menyo na uhio tauku na unjitikirie guthoma ibuku riri ureke ndirithome nginya ndiririkie ureke ndirithomithie andu aku nginya ndiririkie ureke ndiritaure nginya ndiririkie ureke njari uria urenda kugerera ibuku-ini riri Ngai wi Ngai na ni uri hinya muingi itikira gutwarana hamwe nani na unyite guoko ariwe ni ndiramenyire niki giatumaga ndungata ciaku cia tene ikurie tuguthie nao ni wandu maguthie nao ni ndirataukirwo ni kiugo kiu ni wanjita ni wanjira thie gutwarana nao Ngai itikira gutwarana hamwe nani ni tondu wa mwita uria unjitite na nie unjitite waganuini unjitite mawathe-ini unjitite wonje-ini mandiko maritie thiini ibuku ria Akolosai wa keri 6 ati ndukanareke mundu agucirithie ni tondu wa indo irio riaga kana kirio nyuaga ona kana agucirithirie karugamo ka mweri ona kana muthenya mwamure wa thabatũ Ngai kigongona kia matu-ini cira wakwa wi moko-ini maku nduri moko-ini ma kirindi nduri moko-ini ma andu aya wi moko-ini maku ndongoria Ngai kigongona kia ma ndongoria Ngai mwene uhoti na uhe roho wa ugi no menyo twambararia moko maitu na iguru na ndungata ici tukimenya turi amure twakwira tuiguirire tha ibuku-ini riri tuiguirire tha tukiingira rugendo-ini ruru twarana na ithuĩ rugendo ruru no tuhuthirie rugendo ruru Ngai kigongona kia ma ndukareke tumagare tukiriraga maithori ndukareke rugendo ruturituhire ndukareke ibuku riri riturituhire reke rituhuthire ni tondu wa hinya waku na ni tondu wa utorania waku ni wamukirite magongona maitu Ngai kigongona kia matu-ini ona ria matarutite magongona Ngai moigite no mekuruta ritwa riaku rirotugira ni thengio ni tondu wa kuhe njamba itugi na mahiga me muoyo ritwa riaku rirotugira ritwa riaku rironeneha Ngai wakwa mwathani wakwa wiro ni wanageria kuharaganio ni wanageria kuninwo ni wanageria kuhukio no wanaurugamia korwo andu no mamenye giki ni kigongona giaku tondu na mageria gukinina gitirathira mangitigana nakio mundu arute wira wake handu ha mundu arumirwo muthuri wake arumirwo mutumia wake na arumirwo ruciaro rwake to kuri ruciaro rathengirie kuri ruciaro rurarumirwo Ngai kigongona kiama ni herete mawihia mandu aya cokeria andu meciria mao ma kwimenya na magwita uko kuri micie irarumirwo kuri andu arume na nimekumenya ni arume kuri andu ohe nimekumenya ni ohe Ngai kigongona kia matu-ini tuohore muthamaki wa thamaki niwe confirmaga irumitinie niwe confirmaga irumi cia mithemba yothe na kirindi giki no kirimenya na gitaukwo ti theru ni kuri na wira Ngai arutite ritwa riaku rirotugira ndaria kirathimo iguru ria andu aria tukunyitanira nao ibuku ria Ezekieli ingihoya turikie uria tukwambiriria
Ingĩhoya twarane na ithuĩ na hatikagĩe ona ũmwe witũ ũkuonjera rũgendo-inĩ rũrũ, ũgũkuĩra rũgendo-inĩ rũrũ, ona ciana citũ itigũkua. Ndũkareke ona ũmwe witũ athĩnĩre rũgendo-inĩ rũrũ rwa ibuku rĩa mũnabii Ezekieli. Aingĩ matirĩ mamũtaũkwo ta mũnabii, no nĩ mekũmũtaũkwo na mataũkwo ũnabii wake wĩra bwerĩkũ. Tweiga moko-inĩ maku tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai, tũtongorie ibuku-inĩ rĩrĩ, tũhe ũgĩ wa ibuku rĩrĩ, tũhe ũtaũku wa ibuku rĩrĩ, no tũhe mahinda maiganu ma gũthoma nĩ tondũ wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ aromũrathima na aromwĩka wega. Ũguo nĩ tũkwambĩrĩria kuma rũciũ gũthoma ibuku rĩa mũnabii Ezekieli, na tũkĩhoe Ngai mũno na tũgĩtĩkie Ngai mũno, na tũgĩtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Tũngĩtongoria nĩ andũ, nĩ tũronire andũ no magũtĩrie. Nĩ ndĩrataũkirwo nĩ andũ, no reke ndongorio nĩ Ũtatũ Mũtheru wĩra-inĩ ũyũ, reke ndongorio nĩ hinya wa Ngai wĩra-inĩ ũyũ, reke ndongorio nĩ kiugo kĩa Ngai wĩra-inĩ ũyũ. Nawe ũtongorio nĩ kiugo gĩkĩ, ũtongorio nĩ Ũtatũ Mũtheru, ũtongorio nĩ hinya wa Ngai, na Ngai atũhe ũmenyo na ũgĩ maũndũ-inĩ mothe. Na ũtigage roho wa ũiru, tigaga roho wa rũmena, tigaga roho wa rũthũũro, tondũ nĩ na wanjiguĩrĩra ũiru-rĩ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩkũiguĩrĩra ũiru-rĩ nĩ ũgwati. Bwana asifiwe sana. Ndigakũiguĩrĩre ũiru, ndũkanjiguĩrĩre ũiru, ũreke tũthome kiugo kĩa Ngai. Na nĩkĩo kĩnyariragwo mũno. Ũguo na reke ngwĩre mũrogi angĩta ũrĩa ũngĩ mũrogi mbere, mũrogi angĩta mũrogi ũrĩa ũngĩ mũrogi mbere, ũcio mũrogi wa gwĩta mũrogi na ndũrĩ mũrogi wonekaga we nĩwe mũrogi. Tondũ nĩ maandĩko, nĩ kiugo kĩa Ngai gĩkoragwo gĩkĩhinga atĩ mũkinyia wa njukũ mbere onekanaga te na kĩhoto. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai amũrathime na mũtoranĩrie. Tuonane rũciũ, nĩ ngũingĩra kĩroko, Ngai andeithia, na no tũkaingĩra Jambo Radio, no tũkaingĩra 10:30. Ũguo tũgakorwo twĩ haha. Rũciũ ndikona andũ njatha-inĩ, ũmũthĩ ndatinda njatha-inĩ, na nĩ ngakorwo na inyuĩ Thursday na Friday njatha-inĩ. Ũguo wĩtĩkĩre gũkirĩrĩria, wetuma kĩrĩko nawe, nawe ũkũhũrĩte thimũ, na inyuĩ mũkũhũrĩte thimũ kenda kũnyona rũciũ. Rũciũ ndiendaga kwĩnigĩji na maũndũ maingĩ, tondũ mathaa macio nĩ makoragwo me maingĩ. Kũingĩra rũcinĩ 11:00, ũcoke ũingĩre 10:00, ũcoke ũingĩre Bwana asifiwe sana, ũcoke ũingĩre mathaa maya ma 4:00. Ũguo rũciũ nĩ nyendaga kwamba na kũhurũkia meciria, ũkarelax, ũgethamba maita matatũ mũthenya, ũgekumutha. Haleluya. To gwĩthamba ti mehia, ona kwĩ Jesus Club ti mahĩtia. Angĩkorwo wĩna hinya wa kũhota kwĩ Jesus Club na gwĩtheria wĩtherie, mwathani arogocwo. Angĩkorwo wĩna hinya wa kũhota kwĩhaka Wanja na Wanjirũ na Kamanũ, wĩhake. No twĩrĩtwo nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa kĩarĩtie thĩinĩ wa Songs of Solomon, kũrĩ ũrĩa gĩtũtarĩtie ũhoro wa mĩgemerie itũ. Ngai nĩ amũrathime, kei tũgemie ngoro mũno, meciria mũno, na rũrĩmĩ rwitũ rũgeme mũno, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ ndĩmwendete nĩ tondũ wa mwathani, na Ngai amũtũrie, na atũre amũgitĩrĩte, na atũre amũmenyereire, na atũre amwĩkĩrĩte hinya. No gatiga kũng'ũrĩka wanyona, tondũ rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ nĩ ũkũnyonanga. Kenaga tu wanyona-ĩ, ũkaigua wega, ũkatiga gũtinda ũrakarĩte tondũ wahota gũkua tene. Tondũ niĩ ndĩ haha ũmũthĩ na rũciũ na matukũ mangĩ maingĩ Ngai arahe, ngĩrutaga wĩra wake, arabu ngĩingataga nginya ndaimono. Na nĩ ngwambĩrĩria kũingata ndaimono cia ũiru ciume thĩinĩ wa andũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo Ngai amũrathime
na mweke wega nĩ mũgwĩtĩkĩria tuonane rũciũ na ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kũruta sadaka yaku ndũgirĩtio nĩ mũndũ ũngĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kũruta kana wĩ mũtũme nĩ Ngai oneane indo ciaku thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ Ngai arogũteithia kĩrĩa Ngai angĩkwĩhokera ruta kĩrĩa Ngai angĩkũhe rutĩra gĩcunjĩ gĩa 10 Ngai akũrathime na gwĩke wega tũtikionane rũcinĩ thaa 11 bye bye God bless you. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV nawe unyitanagira hamwe na ithui turauga asante ni gukorwo we murata wa hakuhi we ukoretwo unyitireire utungata uyu Ngai mutura moyo arokurathima kindu na kingi thie na mbere kunyitirira utungata uyu kugerera 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 kana 0720 44 34 64 kana 0722 47 05 44 paybill itune 41981 Ngai mutura moyo arokurathima hallelujah.